Mwathani agocwo. Ndĩ mũhonoku hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Jesũ nĩ mwathani. Nĩ anjikarĩtie ngoro yakwa na kĩrĩgĩro kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Njiguĩte kũmũtũra na kũmũtungatĩra tondũ nĩ mũthingu na nĩ mwĩhokeku igũrũ rĩa maũndũ mothe. Mwathani agocwo. Ndĩrenda kũ apologize nĩ gũcererwo. Nyina Njeri ahũrĩire thimũ thaa 7:20 tũrĩ ngũka kũhunjia na ndikwĩrĩgagĩrĩraga. Mwathani agocwo. Na rĩu ũrĩ kwĩrwo nĩ ũkũhunjia ndũngĩũkĩra ũke ũhunjie ũguo. Mwathani agocwo. Anjĩra we wĩ mũhunjia ũka. Rĩu no nginya ingĩambire kũhoya na kũmathia Ngai. Mwathani agocwo. Rĩu nĩ thaa cia gũthiaga gwĩthamba. Thaa cigũthiĩte biũ. So mũkũndekera nĩ ũndũ wa ũguo. Mwathani agocwo. Hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ ndĩ mũhonoku tondũ nĩ andũ aingĩ mahunjagia na ti ahonoku. Mwathani agocwo. Ndĩ mũhonoku na nĩ nyendete Ngai. Na harĩ rwĩmbo rũkĩrire ngoro-inĩ yakwa ũmũthĩ. Rĩrĩa njũkĩrire harĩ rwĩmbo rũinĩkire thĩinĩ wakwa. Na nĩ ndĩretĩkia kũrĩ ũndũ Ngai arenda gũtwarĩria na rwĩmbo rũu. Mwathani agocwo. Reke nyine kĩbungo kĩmwe. Ndirĩ mũini nyina Macharia nĩ aini. Reke nyine kĩbungo kĩmwe. Kutembea na Yesu ninapenda, kutembea na Yesu ninapenda, kutembea na Yesu ni furaha, kutembea na Yesu ninapenda, kutembea na Yesu ninapenda, kutembea na Yesu ni furaha. Mwathani agocwo. Atĩ gũtwarana na Ngai nĩ nyendete. Mwathani agocwo. Na gũtwarana na Ngai nĩ kĩndũ gĩa gĩkeno. Mwathani agocwo. Andũ aingĩ manatwarana na andũ aingĩ. Mwathani agocwo. Angĩ makona ta kũrĩ hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ mũnini ndeciragia tondũ ndĩna baba ndĩna maũndũ mothe. Mwathani agocwo. Until God had to shake me to know I'm alone. Mwathani agocwo. Nditũraga nĩ ũndũ wa baba, nditũraga nĩ ũndũ wa mami. Mwathani agocwo. Tondũ tũrĩ anini baba arĩ na mbeca nyingĩ mũno. Na ndona maica makwa nĩ makagacĩra mũno. Mwathani agocwo. Na ndarĩ mũũgĩ cukuru. Ndatuĩkaga o namba ĩmwe. Mwathani agocwo. Na kĩrĩgĩro gĩakwa kĩarĩ mabuku-inĩ. Nĩ ndoĩ atĩ mabuku nĩ makatũma nduĩke wa kũgacĩra. Ndiarĩ mũhoi. Mwathani agocwo. Na kĩrĩgĩro gĩakwa kĩarĩ nĩ ndoĩ my dad arĩ na mbeca. Mwathani agocwo. Koguo nĩ ndamenya mbeca na mabuku na gĩthomo gũtuĩka namba ĩmwe niĩ gũtirĩ mũndũ ũkanginyĩra. Mwathani agocwo. Nginya Ngai mũthenya ũmwe agĩcake indo icio. Mwathani agocwo. Agĩcake indo icio cigĩthira ciothe. Na nĩ ndirikanaga kiugo kĩmwe mami anjĩrire rĩrĩa gĩthomo kĩaremire na mbeca cikĩaga. Mwathani agocwo. Harĩ kiugo kĩmwe anjĩrire ndirerirwo nĩ Ngai nĩwe ũgethomithia. Mwathani agocwo. Na nĩ ndirikanaga rĩrĩa anjĩrire ũguo ndathire bedroom ngĩrĩra. Na after that ngĩgĩa a very chronic headache. Mwathani agocwo. Ndeciragia kĩongo nĩ gĩgwatũkana. Mwathani agocwo. Na hau niho ndamenyire atĩrĩrĩ. Na ona njĩrĩtwo ũguo rĩ ndarĩ ona mwĩhoko. Atĩ indo ici ciothe rĩ gũtirĩ hĩndĩ ingĩikara ũguo ndĩna thĩna. Gĩthomo no gĩgũthiĩ na mbere. Mwathani agocwo. No rĩrĩa ndamenyire secret ya gũtwarana na Ngai. Mwathani agocwo. Rĩrĩa ndamenyire gũthiĩ na gũtwarana na Ngai. Na nĩndacokeria Ngai ngatho tondũ ndamenyire secret ĩyo rĩrĩa ndagĩire nda ya Brian. Mwathani agocwo. Nĩrĩo ndamenyire secret ya gũtwarana na Ngai. Mwathani agocwo. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndarĩ na mathako. Nĩ ndahoyaga, nĩ ndainaga crusade. Nĩ ndekaga maũndũ maingĩ, nĩ ndathiaga kanitha. Twerwo tũthiĩ fast, nĩ ndathiaga tũgafast nginya thikũ 4. Mwathani agocwo. Tugathiĩ tũgafast na tũrathiĩ magũrũ na tũthiĩte fasting ya dry fasting for 3 days na tũrathiĩ Gathũmbĩ magũrũ na tũgacoka magũrũ na twĩ dry fasting. Na nginya ũngĩanjũririe tũrathiĩ gũfastĩra kĩ ndiũĩ. Tondũ ndarigwo tũrafastĩra kĩ. Ndireka tondũ nĩ kũrekwo. Mwathani agocwo. Nĩ andũ aingĩ mekaga maũndũ tondũ nĩ marekwo. Ũgathiĩ ngwatanĩro tondũ nĩ ũrathiĩ. Ũkaina tondũ nĩ ũraina.
no nduramenya gitumi kia kiri ureka uguo. Mwathani agocwo. Ndumenya gitumi gia kiria wikaga uguo. Mwathani agocwo. Ni ndirika muthenya umwe twathie fasting. Pastor uria twari nake riu ni bishop. He's the third in command ni Pefa. Ndio twathia Pefa. Twathie fasting ya thiko ithatu ri. Twetereire ati turauma hau tuthiete mukawa-ini tuthie turie mandathi. Ni twarikia fasting ri. Twerirwo nderwo ni Ngai tuongerere muthenya ungi mugima. Na riu ngiambata ririo ndeyuririe atiriri. Thia fasting ino ndiki. Ndio hutite na nwerwo kuongerera muthenya. No tondu rerwo ati ni uru kwa gwika uria andu angi mareka ri. So you have to do it. Mwathani agocwo. So you are doing it to ni watho. Ndurathie tondu ni kuri kindu rerigirira kuri Ngai. Ndurathie tondu uramenya gitumi kiria ureka. Mwathani agocwo. Ni kaba tumenye gutwarana na Ngai. Mwathani agocwo. We know how to walk with God. Tumenye ati Ngai uyu ri tutirahonoka tondu aciari itu ni mahonokire ta ithu twakorire aciari itu mari ahonoku mekirie huiki kanitha-ini ya tutioe bata wa honokio no gufuata twafuataga gufuata andu. Mwathani agocwo. Ni kwari na andu twingi na aingi ao ni gufuata mafuataga Jesu ona matioe Jesu no. Mwathani agocwo. No gufuata tufuataga no ni wega kumenya utwarana na Ngai. You know you have a personal relationship with God. Mwathani agocwo. Ati ni ukuhota kwiruirira mbara ciaku we wiki. Ndurabata gutinda ukihanyuka kuri muhunjia anga ni ngeire homa anga ni njikirie atia anga ndio guikirie atia mucii. No, menya Ngai we wiki. Mwathani agocwo. Just know God by yourself. Know God by yourself. Mwathani agocwo. Kiu tikio kiuma kiugo giakwa. Mwathani agocwo. Rekei tuthie thiini wa ibuku ria Galatians chapter 4 verse 4. Ndu wa matha ndahota kwaria na njarie tondu iriga fellowship ndaigua ndimumisite muno. Galatians chapter 4 verse 4. Thine wa gikwira uga Galatia wa Galatia. Galatians chapter 4 verse 4. Guthoma na githungu ndiuka kwina mundu wina gikuyu. Noreke thome na githungu tondu ithuthe no tunite. But when the fullness of the time had come, God sent forth his son, born of a woman, born under the law. Let me repeat that again. But when the fullness of time had come, God sent forth his son, born of a woman, born under the law. Nijue ni twahoya no rekei tuhoye. Awa thiini wa ritwa ria Jesu ni twoka mbere yaku. Thengiu ni undu wa kiugo giaku Ngai. Thengiu Mwathani ni undu wa ni uratumenyithia uhoro wa mahinda. Mwathani agocwo. Thiini wa ritwa ria Jesu ni uratumenyithia uhoro wa mahinda Ngai. Twahoya Mwathani wakwa ati ngithii na mbere na kiugo giki Ngai. Twarana na ithuĩ Jehova. Reke maitho maitu mahinguke, matu maitu mahinguke tuigue kuma kuri we. Roho mutheru wa Ngai ni twagwita haha utuike wa gucera thiini wa ritwa ria Jesu twahona twetikia. Amen. Ndariganirwo mahoya gwatia na gikuyu. Anyway, so umuthi ndirenda kuhunjia uhoro wa understanding the fullness, understanding the timelines of God. Ndenda gutushare uguo ni fellowship ti kuhunjia ni kushare. Mwathani agocwo. Understanding the timelines cia Ngai. Mwathani agocwo. Ku understand mahinda ma Ngai. Mwathani agocwo. Kiugo giki Ngai aranjaririe like 2 weeks ago. Mwathani agocwo. Uhoro wa ku understand mahinda ma Ngai. Na nigetha Ngai ambie kunjariria ri ndiraririkanire miaka ta 20 mithiru 20 years ago ndari kairitu kanini ndaumite Uganda ngioka mucii ngikora gutire na hope ya gucoka Uganda. Mwathani agocwo. Na ngikora gutire na mbeca mwaka ucio wothe ona twarire ngima mami ogaga yari ngima ya iria na yari ngima ya mboga
riu nie na my brother uria muni tondu acio angi makire cukuru ithu twaheagwo ngima ya iria mwathani agocwo ahoria ndanauga rugano ruru ringi gwiciria fellowship ni ya youth no kiria December ri hindi ya Christmas ri gutiari kindu kiria twarugiirwo yari ngunja gutu and nindiraririkana riria ndarorire situation mucii ndatigite document ciakwa ciothe Uganda tondu ndeciragia ni ngacoka ngatiga nguo ciakwa ciothe Uganda tondu ndeciria ni ngacoka no ngiuka mucii ndakorire nginya mutu gutire mwathani agocwo ngikora nginya irio it's a struggle kugia na ne ndirikana ona ni muthenya ungi mami anjiraga I think recently anjiraga ati kuri hindi my dad akombete nduka hakuhi ciothe mutu akarigwa gucoka iriku agithio gitugi gukomba agithio gitugi gukomba kwa murata we ungi wari hau nduka ari na nduka hau hakuhi na mugunda uria twari naguo na ku gitugi agithia ikomba akiheo kamutu karia kanini na atiheo kamutu kau kanini ri aumire gitugi maguru na ni mukioi ti munini he's big aumire gitugi maguru ayoka akeinaga barabara iyo akigocaga na kamutu gake family yake ndikurarira ni andu aingi matuonaga barabara makona turi atungu turi anene twina riri makona tautai twario ni thina mwathani agocwo so aumire gitugi maguru na ni mukioi gitugi ni ha ayuka nginya wangere akigocaga akinaga agicokagiria Ngai ngatho ni kamutu kau aheo kanini nerirwo ndagacokie no ri kwirwo ndugacokie ndukigira kangi na nindiraririkana ihinda-ini riu ri nirio gwokire toko ithwa marata no aririkane nyina uria no aririkane nyina Njeri nindirikana hindio nirio gwokire missionaries marehetwo ni mwanake uria wa nyina wa ithaka aria mutahi marehetwo missionaries from Kisumu mokite kanitha-ini so andu acio magiuka riria mokire ri andu acio mari very powerful maumite Redeemed Gospel Church ya Kisumu na ni mahoyagira andu na kuri mutumia umwe wari very prophetic na nie Ngai ni andeithitie na ministry ya prophetic mwathani agocwo so ni ndamudisanire o rita ria mbere mwathani agocwo tondu ona ndwabatara guthi kumwira ndurenda kina she was prophesying to you she was declaring things ni ndathie mbere kuhoerwo ri akiuga mundu wothe wina ibataro ke ni ngiamba gwiciria ni ibataro ri gutwara mbere-ini ya Ngai ndarigirwo nguga tuheo mutwe kare cukuru ngocokai kare no kuri hindi mathina mangiuka from all corners nguga tondu ningikinye nikinguga what will I say before God I was very young because ndakirikirie cukuru ndi munini mwathani agocwo so ndarigirwo which kiria ni ibataro ririku ingirugamia mbere ya andu na hindio ni nginya ni gweketwo harambe gugekwo nyingi nginya ukarigithia ni nginya rimwe ciabangagwo ngarigwo cirabangwo cia kingi ciria njure dige na horo harambe riu andu marauga ni mbeca ciarirwo so there is those stories from outside there mwathani agocwo wena maundu mare urerwo na ku na maya ni mathina mari mucii giki ni githomo ni urenda kurikia so urarigwo niki ugutwara mbere-ini ya Ngai ni rimwe ni tokoo twina kindu kimwe turenda gutwara mbere-ini ya Ngai ringi ni guturwo raturwo ni handu kamenya hau niho ndirenda Ngai ahutie ringi ni bithi ukauga hau ni bithi no hindi kwari na maundu maingi mari maingi nginya ukarigwo ni uriku ugutwara mbere-ini ya Ngai so I just went before God to present myself before God mwathani agocwo itoe niki
itoe niki dreda because ndarigago nikiri gwenda. I don't know. No Ngai okiria hinguri eke as it's like magic. Eke oe thina uyu wothe awikie thuti. Awikie thuti. Tugeikare turi andu matari kiria matari na thina. Mwathani agocwo. Na ndirarika ndathi mbere-ini ya mutumia ucio ri. To ni mahoyagira andu nginya pastor witu ari ho ri. Nie ndekorire ngihoerwo ni mutumia ucio. Most people could not hear, but me I heard. Todo I have learned ungihoerwo ni mundu we above you ni wega kuthikiriria. Mwathani agocwo. Kwanza angikorwo ndumwirite ni ibataro iririku ni wega guthikiriria. So ndathi kuri mutumia uyu ri anjirire atiriri, I hear the word mom. Mwathani agocwo. Ndiraigua ritwa mami. I hear the word mom. Na agicokera, I hear the word mom. Mom. Agicokera mom, mom. You will become a mother of many nations. Mwathani agocwo. And that was like, I don't know, 18 years ago, 20 years ago, there. Mwathani agocwo. That you will become a mother of many nations. And that really touched me. That was something to run with. Mwathani agocwo. Wari undu wa kuhanyuka naguo na gwitikia Ngai uhoro waguo. Mwathani agocwo. Na nindirikana kuma hindi ori ngiambiriria kuhoya fast. Nyone mother of these nations aki accomplish. Mwathani agocwo. Mother of these many nations aki accomplish. Na nida fastaga ngahoya ona kuria even today. Kuria are very few times. Mwathani agocwo. Na nindika muthenya umwe ngihoya na ngifast. Ndahoyagira ndakoraga ndarikia mawira mothe ndi bedroom ngihoya ngithaitha Ngai na ndathoma kiugo muno. Muthenya umwe ndi bedroom ri itangiri ari hau thutha witu ri. I think kiu nokio asetire atigarite ri. Nogo tongore atigarite worenagia turi atongu ri. Itangire kigwa riari hakwe kungwira ndi bedroom. No nie kamuira rigwite ndi bedroom ngihoya. Ndaiguire tari mundu warugama thutha wa nyumba yakwa. Na itangire uri hani tari gutindiko ri atindiko ni mundu. Rikia kugwira iguru ria bedroom yakwa. Na hau niho ndamenyire ministry ya raika. Mwathani agocwo. To ndamenyire ucio ni muraika wari goithia mwena uria utagiriire. Riaga kugwira mwena uria ndiri. To ringia ngorereire na riari na mai maihuru ndi bedroom. Mwathani agocwo. Todo at the fullness of time. Mwathani agocwo. Gutiramakani uria shaitani abangite. Matangi maria electete makugwire. Mwathani agocwo. At the fullness of time uria Ngai akwiriire no nginya ukahinga. Mwathani agocwo. Na hau niho ndambire, in fact ndathie ndona itangire tondu mai makorire amami na amuhengere matuwa cai kianda. Mai maumire kuma muci makimakoro kianda rui ni uria mari maingi. Ndaumire hau ndiathire kuri mami na ndiathire kuri ndathire kanitha-ini direct ucokia ngatho. Mwathani agocwo. Na kumania na hau ngiambia kwira Ngai atiriri kuria Ngai, this mother of many nations niri ukahingi. Na nindirika ndatwarirwo ibuku-ini ria Jakubu. Uria Jakubu athire kwa Labani akinina miaka 20. Miaka 6 yari ya kumurutira wira. Miaka 7 yari ya gwetha mutumia. Akiheo uria utagiriire. Akiruta ingi miaka 7 ya kuheo uria wagiriire. Yothe arunganio yoka miaka 20. Na kiugo kia Ngai kiugaga ati mushara wake wacenjanirio maita 10. Mwathani agocwo. Makiria ya maita 10. Na just 2 weeks ago I counted na ndirona maita maria kuria ndanathie kuruta wira, uthomithia kuruta wira. Ngiona ni more than 10 times. Mwathani agocwo. Na 20 years zilikuwa zinafika hii mwaka. Mwathani agocwo. Na riria ndiramenyire uguo ndiramenya atiri, this is the time Ngai arenda kundathima. Mwathani agocwo.
irio ni hinda riria Ngai arenda kundathima. Yes, ni ngoro na gikundi kiri hau kia pastors, andu aria matungataga kanitha-ini, na ingi ao nginya manjetaga mam, mwathani agocwo, to giko kiri gikundi kia mahoya na discipleship, ku disciple andu, mwathani agocwo, na ingi manjetaga mahoya, na riria mambia kunjita mahoya tini ndamerire manjete mam, they just started calling me mam. At first I was feeling weird, tondu aingi ao nginya mena makanitha manene, ni ma prophet kuma Ghana, mundu ena kanitha wa makiria andu 300, no aragwita mam Dorcas, our mother, ukarigwa atire nginya kumwira ati ukumwira ati, yani you feel weird, isn't it? No riu nirio Ngai ara confirm ire itwa riu niri atabirietwo, mwathani agocwo. So ndirenda kuhunjia ki, ndirenda kwaria uhoro wa riri, ukumenya mahinda ma Ngai, mwathani agocwo. Kuri na ihinda riria Ngai abangite, gatagati-ini kau ni guokire ihuhukanio, maundu maingi, maundu mangi atumire nginya nyone ta itagatuika mamu iyo, mwathani agocwo. Nginya hakuhi makumbanio matumire nginya nyume nginya nyumba-ini ya Ngai, mwathani agocwo. Na mundu angianyonire kou ndangecirie ningetwo mamu ringi, mwathani agocwo. Because no Ngai, kuri muhunjia augire atiriri, ati Ngai ari gucagura mundu ri, ati ona mundu ucio akorwo Ngai acagurire atuike muhunjia, ona angithie ba Ngai amugiraga mucuba-ini akamucokia nyumba-ini ya Ngai. Koguo tutige kuona andu na maitho ma mwiri, tuonage andu na maitho ma kiroho, mwathani agocwo. Ni ihinda ta kanitha to understand mahinda ma Ngai, timelines cia Ngai. No korwo ni kuri kindu urenda, ringi ni ngari urenda, ringi ni ta nyumba urenda gwaka, mwathani agocwo, ka nyumba cia ukomborithia, kuri project urenda gwika, utige kuhanyuka na kuringana meciria maku. Understand timeline cia Ngai, mwathani agocwo. Tondu at the fullness, agiko Ngai mumbi wa thi na iguru, nioi kuri na fullness of time iriria Jesu abatie guka. What about you? Na Ngai no acenjanie maundu, auge ngumurehe hindi ya Ibrahimu, ngumurehe hindi ya Isaka, mwathani agocwo. Na acio ngwicirio na mari ahoi gutukira uria tuhoyaga thiku ici, ni merutagira muno gutukira, mwathani agocwo. But God knew that was not the time. He knew the time he was to bring his son Jesus Christ, mwathani agocwo. Ndirahoya kanitha ukinye handu ha kumenya mahinda, mwathani agocwo. Kumenya mahinda ma ciana ciao nginya ria cibatie kuhika, ugaciruirira thiini wa thi ya kiroho, ukauga ni ihinda riao ria kuhika, no nginya mahike. Ukamenya ni ihinda ria ciana ciaku guthie university, onoko nio mararigia cukuru, ukamaruirira thiini wa thi ya kiroho nginya mathie university, mwathani agocwo. Ukamenya ni ihinda riao ria kwambiriria businesses, onoko mari thiini wa kwandikwo. To kwandikwo ti kuga ati no utonge, ni kwandikwo. Gutire mundu ri watonga, ni kwandikwo. Ukamaruirira thiini wa thi ya kiroho nginya mambiririe businesses icio. Because at the fullness of time, God had to bring his son Jesus Christ, mwathani agocwo. Na niwe mumbi wa thi na iguru, na no acenjanie mahinda, auge Monday ni Sunday, Sunday ni Monday, na guti undu mungika itiguo. No uge inyuothe mwehere ta hindi ya Nuhu arehe angi, but still he knows his time, mwathani agocwo. Reke turore kiugo thini wa Ephesians chapter 1 verse 10 girikia. No wina tha ni tha cigana? So Ephesians chapter 1 verse 10 irauga atiri that muri hau, mwathani agocwo. Haya, Ephesians chapter 1 verse 10, that in the dispensation of the fullness of the times, he might gather together in one all things in Christ,
in the dispensation of the fullness of the times, he might gather together in one all things in Christ, both which are in heavens, both that are in heaven and which are on earth are in him. Because both that are in heaven and both that are in the earth are in him. Hiyo in the wa King James Version. Mwathani agocwo. Kiugo kirauga atĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Efeso atĩ mahinda rĩrĩa magakinyanĩra at the fullness of time, Mwathani agocwo, nĩ akarũrũngania kĩrĩa kĩagĩrĩire. He will gather together all things, maũndũ marĩa magĩrĩire maku. Mwathani agocwo. He will gather all things marĩa magĩrĩire maku, marĩa marĩ igũrũ na marĩa marĩ thĩ. Mwathani agocwo. Kwĩ hĩndĩ ndahunjirie, anga nĩkuo ndahunjirie kwa mũico tũrĩ kwa Mark. Mwathani agocwo. Ngiuga atĩ kũrĩ maũndũ makoragwo matu-inĩ makoragwo marĩ mahithe. Na nĩkĩo tugaga ihoya rĩa Mwathani tukauga atĩrĩrĩ, ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku rĩamũrwo. Uthamaki waku okay. Your kingdom to come. Because there are things that are in heaven, and whatever is declared in heaven, may it be declared on earth. Noguo tugaga. Itigwo. Because kore maũndũ makoragwo marĩ declared. Maugi Ngai agũbangĩire marĩ matu-inĩ. Mwathani agocwo. Na fullness ya maũndũ yakinyanĩra. Mwathani agocwo. Arũrũnganagia marĩa marĩ matu-inĩ na marĩa marĩ thĩ, akamanitithania agakũnengera. Mwathani agocwo. Koguo nĩ ihinda tuende kũmenya mahinda ma Ngai. Mwathani agocwo. Nginya mahinda ma Ngai ma bũrũri. Nĩ kũrĩ mahinda ma Ngai ma bũrũri. Mahinda ma Ngai ma bũrũri. Ona mũthamaki ahana atĩa kana hana atĩa, andũ matige kuga mũthamaki. Tondũ mahinda ma Ngai ma bũrũri makinya, ona ngoro ya mũthamaki nĩ cenjagio. Mwathani agocwo. Tondũ augĩte atĩ all authority comes from above. Koguo all authority yumaga kũrĩ we. Mwathani agocwo. Gũtirĩ kĩndũ kĩmumaga na thutha. Koguo mahinda ma Ngai makinya ma kũrũrũngania marĩa marĩ igũrũ na marĩa marĩ thĩ. Mwathani agocwo. Nothing can stop him. Mwathani agocwo. Gũtirĩ daimon ĩngĩrũgama mbere-inĩ yake. Mwathani agocwo. Gũtirĩ mũndũ ũngĩrũgama mbere-inĩ yake. Mwathani agocwo. Gũtirĩ nginya mũndũ mũgo ũngĩrũgama mbere-inĩ yake. Mwathani agocwo. Gũtirĩ ũthamaki ũngĩrũgama mbere-inĩ yake. Mwathani agocwo. Tondũ nĩ ihinda rĩake rĩa gũkinyanĩria. Mwathani agocwo. Na ndoka kũmũdeclare, no tũkorwo tũrĩ anini. Ihinda rĩa Ngai rĩa gũtũrathima nĩrĩkinyĩte. Mwathani agocwo. Kũrĩ maũndũ mararũrũnganio kuma matu-inĩ na mangĩ makarũrũnganio kuma thĩ, makanitithanio nĩgetha manengerwo ciana cia Ngai. Mwathani agocwo. Tutige kuona maũndũ kũringana na ũrĩa bũrũri ũhana. Tutige kũrora maũndũ kũringana na ũrĩa yani kanitha ũhana. Mwathani agocwo. Kana maũndũ ũrĩa mahana thĩinĩ wa kũrĩa tũrĩ. Mwathani agocwo. No ihinda rĩa Ngai rĩa gũtũrathima na areka na ihenya. Mwathani agocwo. Kũrĩ hĩndĩ Ngai anyonirie atĩrĩrĩ, in fact anga ona wiki igĩrĩ citithirĩte, ndirikanaga twaumĩte podcast ĩyo ya mahoya na gĩkundi kĩu ngoragwo nakĩo. Na ũtukũ ũcio ngĩonia atĩrĩrĩ, atĩ ngĩte mwana, ngagĩa mwana, no ndĩ so busy. Mwathani agocwo. Ndĩ so busy atĩ nginya nĩ ndiganĩirwo nĩ kuongithia mwana. Ndĩmũtigire na ndariganĩrwo. Na imagine nĩ hĩndĩ ndagĩa mwana na nĩ ndiganĩirwo nĩ kũmuongi tondũ ndĩ so busy. No imagine mũndũ ũgĩte mwana na nĩ araruta mawĩra nginya akariganĩrwo nĩ kuongithia mwana wake. Rĩu harĩa atĩ ndaririkanĩire nĩ kĩroto ndaheirwo. It's like a vision. In fact, I was not asleep. Harĩa ndaririkanĩire nĩ batiĩ gũthiĩ kuongithia mwana rĩ, ndahanyũkire na ndonagio twĩ nyũmba itũ ya Nairobi kũrĩa twarĩ before tũkĩte gũkũ. Ndahanyũkire atĩ gũthiĩ gwetha mwana. Ngiuga Ngai, rĩu mwana ũcio arĩ muoyo.
mwana uciarirwo umuthi na ndiramuongithia ari muoyo ndona ata njikarita mathata manana ari muoyo ngithie ngikora kana gacungite atire na thina ngiuria anga ni muiritu wa wira wari nake ngimuria atiriri kari ki wikire mwana na ndari aronga ngiro ndimuhaire mababai mwana mucia ati ndimuhaire mababai mwathani agocwo ngirigwa ati mwana ugeirwo muthi na niaheirwo mababai mwathani agocwo arafu ngicoka ngiona mwana ucio atiriri ahana red is red red in color ngirwo atiriri aboreke kamuiro muongithitie aboreke riri ndimutware haha ndimucenje ndimuprepare ndimuohe na macu tondu ndari na cu ndimuohe na macu ngunenge nigetha umuongithie riu age prepare red color yori ikithie eherete iyo red ndari nayo ikithie eherete ngiona riu mwana ni acoka nomo ni agira ngirigwa ati ngiukira riu ri ngirigwa ati giki ni kiroto kia muthemba uriku mwana aciarwo muthi anina mathaa manana atongiete na ni aheirwo mababai na ndathie kuri we no gucura aracura miromo kana gathaka na ndero aprepare haria aikare thi ambe aprepare nigetha heo ongithio uthi go prepare mwana ni acenjia kuma ready atwika mwana nomo undu ucio kingia ona ndiendaga kwira mundu ndariga nguga ngeire mwana wa ready na niareire mababai nirio ndacokire guthie Google-ini tukiaria na mami ngithie Google-ini ngirora mwana what does it mean mwana red babies when you have a red baby ngiona mwana red ati mwana aciarwo uguo ri tondu vessels ciake citithondeketwo wega ri akoragwo ahana red mwiri mugima tondu mikiha yake yothe ri iguru so ahanaga red riu after 2 days athi agacenjia agatwika nomo so mwana ndirerirwo ni Ngai ri na ni areire mababai ri ndere ani na thiko igiri that really touched me mwathani agocwo so what am I saying giki kiraringana na kiugo kire ndirahunjia umuthi na toko ni Ngai ndauga kiugo kiu hindi ingi ni Ngai utumire njuge umuthi na ndio ndirauga ni undu wao togo kuri mundu Ngai arariria mwathani agocwo kuri maundu kuri irathimo Ngai akurehe na citigweterera the normal processes cithire mwathani agocwo cikuhanyuka mwathani agocwo tondu ni ararurungania ciria ciri iguru na ciria ciri thi mwathani agocwo atunengere cikuhanyuka nginya the normal processes ciawe yani kirathimo kiu gitwike full normal processes ndiguthira mwathani agocwo that normal process ndiguthira mwathani agocwo ni ihenya riria Ngai aroka nario ni twetereire ihinda inene ni turirite ni ihinda ritu ria kurathimwo mwathani agocwo mwana wa thiko igiri mwana wa thiko imwe ni araria mababai mwathani agocwo tondu wa irathimo ciria ciroka cihanyukite na ciranitithanio na ciria cia matuini na ciria ciri guku thi tunengerwo ni undu ni turirite ihinda iraihu na ni ihinda ritu it's the timeline of God mwathani agocwo it is the timeline of God for us to be blessed rekei turugame Nĩngwenda kũrathimwo nĩwe nĩngwenda kũrathimwo nĩwe oye nĩngwenda kũrathimwo nĩwe ngoro yakwa oye nĩngwenda kũrathimwo nĩwe nĩngwenda kũrathimwo nĩwe oye
Jesu ndũgĩũke. Oh yeah, ndũgĩũke. Jesu ndũgĩũke. Ndũgĩũke. Jesu ndũgĩũke. Ngoro yakwa ndũgĩũke. Ndũgĩũke. Jesu ndũgĩũke. Ndũgĩũke. Jesu ndũgĩũke. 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 Jesu ndũgĩũke. Ngoro yakwa ĩhone. Tũthiĩ mbere-inĩ ya Ngai, wĩre Ngai nĩ ũrenda kũrathimwo nĩwe nĩgetha ngoro yaku ĩhone, kũrĩa wanarĩrĩra Ngai, kũrĩa wanera Ngai oke akũririkane. Ndiramenya nĩkĩ ũrenda mbere-inĩ ya Ngai, ndiũ nĩ kĩrĩro kĩrĩkũ wĩnakĩo mbere-inĩ ya Ngai, ndiũ nĩ ibataro rĩrĩkũ wĩnarĩo mbere-inĩ ya Ngai. Arauga atĩ nĩ aroka na nĩ aroka na ihenya, na the normal processes cia kĩrathimo gĩaku citikũrĩka atarĩkĩtie ũrĩa arenda gwĩka, tondũ nĩ ihinda ritũ rĩa kũrathimwo. It is in the timeline of God for us to be blessed. It is in the timeline of God for us to be blessed. Rebabo zakande mamazia rakutara mamazeta ribando rekayande mama shia rababoya re mama shikarababozia re tara mama shikaraba re na mama zikaraba re tariande mama shiriba. We bless you, we honor you, Jesus. Rokoriante re babaya re mama shikaraba re taria shereba rokoriante re babozia Rema shekereba tereba rokoriande mamazia. We bless you, Jesus. Rokoriante rebabozia rokoriantarababoshia. We bless you, O God. Rokoriantarababoshia remamazikanda mamazia rotaria shekererai rotara mamazai kairiba Mama shikara mamazia retariantara babozaya re mama kutara babozaya re mama zikanda mamazia re kantere babozaya. We bless you, O God. We bless you, Jesus. Rakutara mamazia, retara mama shikara baboya. We bless you, O God. Rokoriantere mama shia, re mama ziantara baboya. We bless you, O God. Rekantere mama zia. We honor you, O God. Oh, rakuri mama zia raba. Re mama shirikayande mama zia rabo shakari mama zia rabo shakari antere baboya re mama shindara baboya. We bless you and we honor you, Jesus. We bless you and we honor you, God. Awa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ twoka mbere yaku Ngai. Thengiũ nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩ Ngai. We thank you, Abba Father, my God, because we are in the timeline of God for us to be blessed. Thank you, Abba Father, for these brethren who are here, my God. My Father, my God, you know them at the point of their needs, O God. I pray whatever they are trusting you for, O God, healing, my God, Jehovah Redeemer, my God, peace, O God, my Father, my God, I pray, Jehovah Redeemer, may you meet them at the point of their needs, O God. Abba Father, whatever they may need, O God, remember them, O God. I pray, Jehovah Redeemer, as your servant, O God,
My Father, my God, may you remember them, oh God. The 20 years for crying, oh God. The 20 years of wailing, my God. As you remembered, oh God, dear Redeemer, Israel in the time of Deborah, my God. Jehovah Redeemer, may you remember your people. In the mighty name of Jesus. Abba Father, my God. The time, oh God, dear Redeemer. Abba Father, my God. They have lacked peace, my Father. Jehovah Redeemer, may you remember them, oh God. I declare and decree, my God, for you said in your word, oh God, that you came so that the prisoners will be free. You came so that the captives will be free. The prisoners will be released, oh God. I declare these ones are not prisoners anymore. I declare these ones are not captives anymore. Their children are not in captivity anymore. Abba Father, my God, their generations are not in captivity anymore. Abba Father, my God, because we are in the timeline of you, O God, to bless us, O God. Thank you, Abba Father, for your word, O God. For you sent your word so that we may be free, O God. So that we are free, O God. Thank you because you are gathering, O God, all things that are in heaven and on earth. My Father, that belong unto us to bless us, O God. Thank you, Abba Father, for the doors that you are opening, O God. Financial doors, oh God. Marital doors, oh God. Career jobs, oh God. Businesses, jobs, oh God. Doors, oh God. Abba Father, every manner of door, oh God, you are opening right now. For we are in the timeline of God for us to be blessed. Thank you, Abba Father, for you are doing it. Thank you for your word, oh God. Thank you, my Father, for when you are remembering thy people, you are remembering me too, oh God. Abba Father, when you are remembering others tonight, may you remember us, oh God. Tutembele Mungu wa ajabu. I pray that a testimony will come forth from this congregation. In the name of Jesus, I pray a miracle will happen. An instant miracle is happening now. In the name of Jesus. For we are in the timeline of God for us to be blessed. Thank you, Abba Father, my God. Even for Mama Kuria, oh God. Mama Pastor Kuria, oh God, who is in the hospital, oh God. We declare healing upon her, oh God, wherever she is, my Father. I declare that her body is healed in the name of Jesus. Abba Father, for the Bible says, through thy stripes we are healed, oh God. My Father, my God, we commit even the family of Mama Home as they are mourning, my Father. We pray for peace, oh God. Jehovah Redeemer, the Bible says, may grace and peace multiply upon our lives in accordance to the knowledge of our God. I declare that grace and peace, my Father, may it be seen in that family. In the name of Jesus. And whoever that person has left, oh God, I declare, may thy hand, the family of that person, may thy hand be upon them, oh God. As you gave us grace, oh God, in the time of my grandmother, oh God. You gave us peace in the time of my grandmother's burial, oh God. Abba Father, may you give them peace, oh God. For you have called us to mourn with those who are mourning. My Father, we pray, Jehovah God, may your hand be upon your people. We thank you, Abba Father, my God, even for the church, my God. May you remember thy church, O God. The construction project, O God. You have said we are in your timeline for us to be blessed. We are calling forth all that money that is needed for that roofing project. My Father, the 2 million that is needed, we are calling it forth, O God, in the name of Jesus. Abba Father, my God, dear Redeemer, may you provide it, O God.
Thank you even for this country. We commit the president unto you, O God. We pray for the wisdom of God. We pray for the hand to be together with him, O God. May he understand, Jehovah Redeemer, it is in your timeline for Kenya to be blessed. Abba Father, we declare a blessing upon this country in the name of Jesus. We thank you for Tanzania, my God. We declare no more bloodshed in Tanzania. In the name of Jesus, your people are protected. Your remnant are protected. In the name of Jesus. Thank you, Abba Father, even for Nigeria. We declare no more bloodshed in Nigeria. Abba Father, those Christians that are being killed right, left, and center, we declare that they will not be killed anymore. In the name of Jesus, may you send the angelic ministry for Nigeria and Tanzania to go and fight for your people. In the name of Jesus, we want to hear from you, God. Abba Father, the battle does not belong to us. It belongs to you. Take full glory, O God. We thank you, Abba Father. In Jesus' name we pray and believe. Amen. Amen.